Number 2, mundu ngihembe unjithi that appreciation ati uguo mureka ni kwagiriire angiko ni kwagiriire. Namba 3, mundu ngihota ku guide mbeũ njithi akamwira kinya haha kinya riu ringi wagera gacira gaka ri gaka gagutwara iherero gaka gagutwara handu ukuona matunda mega. Nie no nyende kuga ati ungiona muteti wa muthemba ucio kana mutongoria wita mbeũ njithi kana wita mundu munini urona rucio tondu muthomi mugi nikagia maitho na kabere rumirira hau na twina mundu tocio thaici tukirora maundu ri tugithima uguo nawe tathima na roho ta mundu gwitwo Gacaũ tugeterere andu aya twina ukwa ihinda riri ni mundu uriku ucio turona ena ngoro ya mbeũ njithi thiini wa ngoro yake tungirumira tugeterere mundu uyu twamuthura ri mbeũ njithi ni meguteithika tutigutura turiraga na thirikari ino ni tondu ni agukorwo agikia mbeũ njithi na kiromboia mbeũ njithi na njira ria yagiriire. Njugeterere bona kihumo handu hau ni haritu tondu atongoria magiuka kuri ithuĩ wa njiko na kuri mbeũ njithi matwiragira matu-ini no riria mundu akinya hau akagaruruka akahana kimbu arari wa ero akahana agacenjia gatuika wa buraki arakuhuragira thimu rucini agakorwo ati ona ungimihura ndikoyo. Koguo no nyende kuga atiriri gatagati ka andu acio makiri ho mundu wetwo Dr. Ruto ariwe thaici urahiukio muno iguku Mount Kenya na bwana Raila na akiriona percentage, in fact percentage yake ni ongerekete thiini wa Mount Kenya ingiugo against uguo no kuhenania gihenania. Tumathime na tuthikiririe muno na tunyihie miario tumenye no wina mbeũ njithi ngoro-ini mundu kamahe kanya na tucoke turore maundu mangi. Bwana Kihumo, history ni tufundithagia maundu maingi muno, ni twiraga horo wa umuthi na gatwira horo wa rucio. Turore mundu mutongoria ucio uria anakorwo hau kabere ananyita mbeũ njithi guoko ana bararia ana mahe kanya ana ma appreciate. Turore mutongoria wa muthemba ucio gatagati gacio marieri tondu ndikuona mundu ungi uguka na kaba kwaria ma ndurata kwina mbeũ njithi guka twambie kwina rwimbo rwa mbeũ njithi. Okay, mbeũ njithi ri thiini maybe thiini wa county thiini wa county assembly ucio ni uhoro wa mate 2022 thiini wa county assemblies ni gwakorwo na percentage iguruguru gukira uria kuhana thiini wa county assemblies. Aya ukiongerera hau Gacaũ tondu ni kuinikiria turainikiria ri ugitua kunegotiatira mbeũ njithi muthenya wa umuthi mutongoria uria uroka ni ta maundu ta mariku ungienda ambe ahingirie mbeũ njithi nigetha mamuhe kura ciao. Reke njuge gicoka na thutha hanini mbere ya gucokeirie kiuria kiu ohoro cio wa kuria mundu uria hihi ungikorwo na kioneki na mbeũ njithi kana utongoria-ini. Wa mbere njuge ni ngugite utongoria ti uhoro wa miaka ya mundu. Utongoria ni kioneki kiria mundu ena kio kuri andu aria aratungata. Riu ngenda kuga atiriri utongoria ni guthikaniriria tondu gutire kimenyo mutura gutire kimenyo muturaga na guthikaniriria kana guthikiriria kana kuona mundu wina uhoti wa guthikiriria ni kiheo kuma kwi Ngai. Mundu ucio ena kiheo no ahota guthikiriria andu na igue mathina mao. Kana we muthuri mukuru kana we mwanake munini mundu uri no uhoti wa guthikiriria andu na guthikiriria ni gitio kinene muno muno muno. Riu ri thiini wa utongoria ri kana understanding yakwa no horo wa utongoria ri to nginya ukorwo ukimenya maundu mothe. Urabatara ukorwo wina kiheo gia guthikiriria ayuthi a bururi uyu ri marenda atia atumia kana aciari aitu ri na iritu aitu twendete muno ri marenda atia athuri ri a bururi uyu witu ri aria mena kirathimo kiria kinene muno muno gia bururi uyu ri marenda atia na mangienda atia.
ucio niguo uthamaki turore mbeũ njĩthĩ ucio niguo uthamaki riu ri ngĩingĩra harĩ mbeũ njĩthĩ ri mbeũ njĩthĩ mena maũndũ kana thĩinĩ wa ũtongoria ũkoragwo ũgĩũka kũgaya mũnyaka kũrĩ andũ mbeũ njĩthĩ ri nĩo manyitĩrĩire rũciũ rwa bũrũri ũrĩkũ rwa bũrũri ũyũ na hena maũndũ marĩa mabatiĩ kũhotithio nĩguo mahote gũthara mũnyaka wa bũrũri ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ ũndũ namba ĩmwe mbeũ njĩthĩ andũ aitũ mathome ũcio nĩguo mũnyaka wa namba ĩmwe andũ aitũ meke atĩa mathome namba 2 marĩkia kũgĩa basic education andũ aitũ mahote kũheo exposure mahote kũmenya maũndũ marĩa maratwarana na thĩ marĩa mangĩhota kũgaya mũnyaka gũkũ thĩ namba ĩmwe ya kũhota gũthara mũnyaka nĩ kũhe mbeũ njĩthĩ meciria marĩa makũhota kũrehe ũtungata thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ makorwo na meciria mena hinya nĩguo mahote gwĩtia nginya ũhoro wa leadership mahote gũtarĩria athuri aitũ kana athuri atĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo technology kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo information because na niĩ ndĩraria ũguo mũno ngĩarĩria mũyuth wa Mount Kenya tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya ayuthi aitũ rĩu niĩ ndigũka haha njuge atĩ ayuthi aitũ ũrĩa makũrĩma kahũa ndigũka haha kwaria ũhoro ũrĩa athuri aitũ ayuthi ũrĩa makũrĩma macani kana ũrĩa magũtungata iria na ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ central mĩgũnda nĩ yanyihire gũtirĩ na mĩgũnda ya kwĩrĩra ayuthi aitũ tondũ ta rĩu rĩ gwitũ tũciarĩtwo tũhihi ithathatũ rĩ na mũgũnda nĩ ĩka ĩmwe rĩ no thikĩrĩria njoke njũke ũke ũnjĩrage ũrĩa ngũrĩma kahũa rĩ na nginya kamũgũnda kau ona gatirĩ igana baba witũ arĩ woika rĩ ũguo rĩ ũhoro ũrĩa ũranjĩra rĩ nĩ ũhoro ũtangĩhotekeka no rĩu rĩ kwĩna mũnyaka mũnene mũno atĩ nĩ gũkĩte technology information technology tondũ information technology nĩ ĩratũhotithia kũhota kwandandũra mĩnyaka itũ na thĩ ng'ima na gũtũnyitithania na thĩ ng'ima rĩu kenda kuga atĩrĩrĩ ayuthi arĩa agwitũ Mount Kenya mangĩheo information na nĩ ndĩraugire Mount Kenya kana Mũgĩkũyũ mũyuthi arĩkia kũheo information tũhote kwamba kũmenya ũrĩa tũkũhota gũcapture market ya kĩndũ ta cryptocurrency andũ ayuthi itũ mahote gũkorwo magĩtrade nyamũ ta bitcoins ayuthi itũ makorwo makĩhota gũtrade forex ya thĩ ng'ima ayuthi itũ makorwo makĩhota kũingĩra na internet thirikari gũke mũtongoria ũkũhota kũhe ayuthi akorwo nĩ free internet ayuthi makorwo makĩheo malone ma laptops nĩ thirikari rĩu tũtige gũkorwo ũrĩa kwahingũragwo nyamũ yetagwo AFC Agricultural Financial Corporation rĩu nĩ tũhingũre nyamũ ĩgwĩtwo Information Technology Financial Corporation ya kũheaga ayuthi maheo laptop no athikĩrĩria ayuthi akorwo nĩ mũndũ youth wothe thĩinĩ wa Mount Kenya akorwo nĩ Kenya kana nĩ Kenya ng'ima mũyuthi wothe akorwo na laptop ahota kũnyitanĩra na thĩ ng'ima na rĩu maũndũ macio rĩ nĩmo makũhota kũhingũra mĩnyaka na nĩ makũhota kũnyitithania mũyuthi wothe Kenya ng'ima ahota kũnyitana na thĩ ng'ima na jugio kĩndũ kĩmwe kĩtirie siasa citũ mũno ngĩwind up hau nĩ ũhoro wa kũheanaga mbeca nyingĩ mũno itĩ-inĩ cia siasa akorwo nĩ itishu cia siasa rĩ mbeca nĩ iheo akorwo nĩ MP nĩ aheo 200,000 no athikĩria rĩu ũgũrũki ũcio wothe ũkoretwo gũkũ atĩ mũndũ wothe arenda kũrũgĩrĩra itĩ rĩ ũcio thire andũ rĩu tũkorwo andũ arĩa tũcunge twĩkĩre atĩ rĩu andũ arĩa marathi gwĩtia itĩ rĩ marathi gwĩtia tondũ mena mwĩtwo nĩ maraigua nĩ marenda gũtũmĩkĩra raia okay thank you mũno magĩrĩti gũthiĩ na mbere tondũ wa mahinda no nĩ twakorwo tũkĩiguithanĩria haha ũguo rĩu tũrenda mũtongoria digital gũtwara bũrũri na mbeũ njĩthĩ digital haya kiugo kĩa mũico na ndũgathiĩ rĩu siasa-inĩ rĩ niĩ njuge ũũ bwana Kĩhumo ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na mbeũ njĩthĩ njuge ndingĩkorwo ngĩhĩtia ngĩarĩrĩria cia kaunti ya Mũrang'a 021 njuge atĩ tũrĩ na atongoria tuonete ta twĩta mbeũ njĩthĩ magatũhe kanya ga kuonjorithia the potential in us andũ ta Mheshimiwa Honorable Jamrick na tũgatanya hihi Ngai kwa mũnyaka kana kwa mahoya ma Ngai agĩgatongoria bũrũri wa Mũrang'a kanya mbeũ njĩthĩ nĩ gakorwo na kanya kanenenene ĩgũkĩra karĩa rĩu ĩkĩrĩ nako thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a na ndingĩkĩrigana no kuga harĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Njũnyũtũ nake nĩ aratanya gũkũhoya gĩtĩ gĩa seneta wa Mũrang'a nĩ mũndũ ũmwe ũkoretwo agĩthikĩrĩria mũno tuge gũthikĩrĩria nĩ kĩheo
agathikiriria mbeu njithi koguo andu acio no hoe mbeu njithi they can bank on those people. Okay. Na muno makiria mundu etwo Jamrick. Thank you, asante sana. Wewe ndiko kwehinda to ndakuhe ringi. Ndoreke wa. Okay. Reke njuge. Itakwo tugicoka ona riu tutakwaria siasa. Reke tuge andu aitu kana mugikuyu. Mugikuyu wothe muciare na mugikuyu ni mugire ngemi. Akorwo ni mwana wa kahini mugire ngemi ithano. Na hari na ngemi ya ũrathi, hari na ngemi ya ũtonga, hari na ngemi ya ũtongoria. Ũguo mwana wothe wa kahĩ haria wothe ari akorwo akimenya ni mũtongoria kuma rĩrĩa acirirwo nĩ nyina. Namba 2, mũirĩtu wothe mũciare gĩkũyũ-inĩ nĩ mugire ngemi inya na ciothe nginya cia ũrathi arĩ nacio. Ũguo mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ nĩ mũndũ mũrathime. Rĩu rĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ ngũgeithia andũ aitũ kũrĩa kĩrĩa-inĩ, nĩ ngũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Gatundu wa kuria Kagio-inĩ ni mundu wa nduthi na nikugeithia andu anake aitu othe a nduthi kuria Kiria-inĩ kuria kundu gugwitwo Kairo kundu gugwitwo kuria Gitugi kundu gugwitwo Kamacharia anake aitu othe a nduthi ni ndamugeithia muno ni ngugeithia mundu muthuri kana shifu sub chief gwitwo Kamakia kuria Kiria-inĩ ni ndakugeithia muno ni ngugeithia mundu gwitwo Kamau wa Macharia kurekea buja ndamugeithia muno bwana ke gewaida aza leo ngasema bwana ke mo gatukiria aleke tondu wa mahinda ni nguingatwo ndiraingatwo na ndirero ndi mathaini ma nonsense koguo no ngumwita muthenya ungi na nigetha tuthi na mbere na gugitere tanga twarie cia mbeu njithi ni tondu acio ni orucio bwana ke mo ungijitirira ndagika imwe ngeithie maito monjiari Wairimu hari Shagaki ngeithie fraternity ya MCP thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ngeithie Father Jeremia na Ngai wa moya murathi. Thank you. Na ni reke ngugeithie mwiriri wa Kameme TV njuge thank you ni gutwarana hamwe na ithuĩ reke tutirihire hau ni tondu wa mahinda nigetha nake DJG akorwo agĩtwarithia na mbere akorwo akĩoerera mwaro